Itemi-inĩ rĩa kũnyihia kuongerereka kwa mbara iria iratũngio ciana, atumia na athuri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ, athuri na atumia ao nĩ mahinyĩrĩirio gwĩthema na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ciĩko iria iragwetwo gũkorwo igĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngero icio. Mũkũrũ-inĩ nĩ defilements icio nĩcio nyingĩ biũ. Defilements are very very many. No currently twina pockets cia sodomy. Either they were there no itiraumagĩrio. No rĩu andũ twamarĩria nĩ maraumĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩrĩa rĩikĩirio kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe arĩa marũagĩrĩra ihoto cia arĩa mahutĩtio nĩ haranio cia mũthemba ũyũ. Anyiti itemi morĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ kũingĩra matarĩ na matanya marĩ igũrũ ma kĩmũtũrĩre, na kĩrĩa no gĩtũmi kĩngĩ kĩgwetetwo gũkorwo gĩgĩcũngĩrĩria haranio ici. Mũndũ aragũrana nĩ ũndũ mĩaka yake nĩ ikinyire ya kũgũrana, nĩ ũndũ nĩ wonire mũrũ wa nyũkwa nĩ agũranire, nĩ ũndũ nĩ wonire mũndũ wa rika rĩaku nĩ ekire atĩa. No ndũragũrana ũkĩmenyaga atĩ nĩ jukumu weigĩrĩra. Koguo makĩgeria kũrana away from jukumu iria ciĩ ciao, makĩgeria kũrĩra jukumu iria ciĩ ciao. That is where we are encountering a lot of violence. Kuanzia January this year up to date tuko na almost 11 cases threatening to kill, defilement, attempted rape, indecent assault, and also murder. Ciĩko icio 11 na iria kamanda wa borithi mwena wa Mũkũrũ-inĩ Beatrice Nyaga arauga nĩ ingĩrarigĩrĩirio icũngĩrĩirie arũĩrĩria ihoto cia arĩa mageragĩra ngero ici gũcokanĩra rungu rwa mũtaratara ũrananio Jasiri, itemi-inĩ rĩa gũteithia arĩa manahutio nĩ haranio ici kwĩrũgamia rĩngĩ kĩmũtũrĩre. Maya magĩthiaga na mbere, borithi itũra-inĩ rĩa Annex kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gũtuithania kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũragwo kwa Agnes Nduku, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 56 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo oragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo kĩongo na ihiga. Alikuwa amegongwa na mawe, amerepiwa, ametolewa nguo zake za ndani, amewekwa upande wa kushoto. Mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa mwongeaji sana. Ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Nginyanagia na rĩu gũtirĩ kũramenyeka nĩ mangĩkorwo matabanĩtie ngero ĩyo na nĩ igũrũ rĩgiĩ kĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.